Aikari a itura ria Giriabu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩmako thutha wa ng'ombe maragũrĩte nĩguo magathĩnja thigũkũ ya kũrũgia mwaka kũiywo na gũcoka gũthĩnjwo na nyama irakuo. Kũringana na mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ Coba wa Thathi, amemba 43 makoretwo makĩruta o mũndũ ciringi 200 o mweri nĩguo magũre ng'ombe ĩrĩa maragũrire ciringi 50,000 nĩguo magakũngũĩra thigũkũ ya kũrũgia mwaka. Ndĩ mũmemba wa gĩkundi gĩakwa gĩtagwo gĩa Kiri, tũkoragwo memba 43 twambagĩria gũcĩba mbeca kumagia Januari ciringi o mũndũ 200. Mbeca ici tũcĩbaga ũguo nginya mweri-inĩ wa December tukaga imwe na imwe tukagũra ng'ombe. Nĩtũrabota kũgũra ng'ombe ya 50,000. No rĩu ndeto cia nyama thigũkũ-inĩ magacigwa kũndũ kũngĩ no matikarĩa kuona ng'ombe yao nĩrĩkĩtie kũiywo gũthĩnjĩrwo barabara-inĩ ya Kianyaga gũthiĩ Kĩamũtũgũ. Tũtikũrĩ tondũ ĩragĩkĩthire nĩrairwo bwaĩ. Ndamĩgũrĩte so ona tĩkeragĩkarire. George Kũgũrũ niwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ akiuga makoretwo magĩka o mwaka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kũrĩa magũraga ng'ombe magathĩnja na makarĩanĩra. Ĩrutirwo kiugũ ũtukũ yohorwo na rĩrĩa kũmenyekire nĩ ũndũ wa gacaũ kwania yathingatwo yoneka nĩyagire twarara tũkĩũrũra gũkũ tũkĩmĩcaria yaga gũgĩũka gũkĩa nĩo twĩrirwo he handũ honeka tatha na bebagie mũno twoka twakora nĩbo ng'ombe ĩrathĩnjĩrwo. Rĩu matigĩtwo na kĩmako kuona ng'ombe ĩno mamĩgũrire mũthĩ wa Jumatatũ no mathaa-inĩ ma ũtukũ yarutwo kiugũ-inĩ. Rĩu makiuga ũici wa ng'ombe itũra-inĩ rĩrĩ nĩwongererekete na gĩkiro kĩnene. Gũtirĩ kĩndũ makarĩa mono menu. Rĩu aici nĩmo mena baida. Ithuĩ tũtũraga na thĩna twĩohete mũcibi mwĩhotoro tũgĩthithinaga rĩu tũtirĩ kĩndũ tũkũrĩa. Ng'ombe ĩyo yũkire kũganĩrwo na barĩa igũrũ ndutagĩra wĩra na ndakia mbambu moka maruta mbambu na mathina maracĩbaga nĩguo mabote kũrĩa ng'ombe ĩyo. Rĩu matĩrĩa no mĩkore ĩyo ĩkũrarekĩrĩa na kamao na ciana ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Giriabu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.